Nindakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani ũgocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Ngeithi cia mwaka mwerũ, mwaka ndũrĩ ũrakũra. Kiumia kĩa mbere andũ nĩmetĩkĩranĩtio gũthiĩ na mbere kũgeithania makiugaga Happy New Year. Ona gwĩciria na January yothe no wĩre mũndũ Happy New Year, tondũ nĩ ihoya mũndũ arakũhoera arakũwĩcia atĩ nĩ ũkũgĩa na mwaka mwega wĩna gĩkeno, wĩna ũtheremu, wĩna ũtugi. Ũguo ndũkaigue tarĩ odd ngĩkwĩra Happy New Year. Mweri 4 mweri wa January mwaka wa 2024, mwaka witũ wa kũiyũrĩrĩra. Ndirenda ũriganĩrwo ũguo atĩ mwaka wa 2024 nĩ mwaka witũ wa kũiyũrĩrĩra. Na ira nĩtũronire nĩtũkũiyũrĩrĩra tondũ Jehova Shama arĩ kuo. Nĩ athiĩte mbere itũ, Jehova Shama arĩ kuo. Na tũrona atĩ no ũkorwo wĩ thĩ piũ, maũndũ magũikarĩire kinya ũkarigwo nĩ atĩa. No Ngai nĩ arakwĩra gĩa na matanya, gĩa na goals. Tiga kuga niĩ ndikũgĩa na goals. Niĩ ndikũbanga ũndũ, bangaga maũndũ na matikinyanĩra gũtaria. Hihi Ngai arakwĩra banga goals. Banga goals. Ezekiel aigire goals, akĩgĩa matanya na akĩgĩa na mwĩhoko. Rĩrĩa maũndũ marĩ maritũ mũno Isiraeli, marĩ ũkombo-inĩ, matiarĩ na kĩndũ mangĩetire kĩao, indo nĩ ciao ciothe nĩ cianinĩtwo. No Ezekiel akĩambia kwaria ũhoro wa hekaru. Hekaru nene mũno Ngai agaka, maũndũ manene mũno Ngai ageka. Andũ no mangĩamũrorire mũno taĩ mũgũrũku nĩkĩ. No Ezekiel nĩ arĩ na wĩtĩkio wa kũmenya maũndũ makwa nĩ mekũgacĩra amu Jehova arĩ kuo. Maũndũ makwa nĩ mekwagĩrĩra amu Jehova arĩ kuo. My brother na my sister, no nĩkĩ gĩgũtũma maũndũ maku magĩrĩre? Jehova arĩ kuo. Ngai witũ arĩ kuo. Amen. Mũthĩ rĩrĩa twaria ũhoro wĩgiĩ Ngai wa rũgendo. Nĩndĩramenya nĩtũinaga harĩa wĩtongoreirie matihotagwo mona ũgacĩro gũcokerera. Tondũ nĩ Ngai wa rũgendo na nĩ Ngai ũtongoragia ciana ciake thĩinĩ wa rũgendo rũrĩa mathiaga. Ndiũĩ kana wanabangĩrwo thabarĩ iyo ũgakorwo nĩ ũrathiĩ nja ya bũrũri, nĩ ũrathiĩ Dubai, nĩ ũrathiĩ Qatar, kana nĩ ũrathiĩ Uganda, na nĩ ũrarigwo rĩu kũgũthiĩ gwatũ. Angĩkorwo ndũrĩ na mũndũ wa gũgũtwara rĩ, kũrĩ andũ metagwo travel agent, nĩ gũtũmetaga na gĩthũngũ. Mũndũ ũcio nĩ akoragwo na andũ hakuhĩ kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ. Rĩu nĩ ahotaga kwaria na andũ arĩa me Qatar, na kana andũ arĩa me Dubai, na kamera hena mũndũ wa kuogoka mũthenya mũna, agakinya mũthenya mũna, ndĩrenda atungwo airport, ndĩrenda twarwo mũkawa mũna, na ndĩrenda mũthenya wa mbere ageka ũũ, mũthenya wa kerĩ ageka ũũ, mũthenya wa gatatũ ageka ũũ, arĩrĩaga haha, arĩnyuaga haha, maũndũ maku me mothe magakorwo me mabange. Noguo nĩguo ndĩrenda gũkwĩra Jehova Shama ekĩte, ũguo nĩguo Ngai witũ ekĩte mwaka ũyũ wa 2024. Maũndũ marĩa mothe ũkũhĩtũkĩra mwaka ũyũ, my brother na my sister, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkuma Ngai witũ na thutha, mothe nĩ mabange na mothe nĩ amoĩ. Ngai nĩ onete mwaka waku kuma January kinya December, gũtirĩ ũndũ wa kũgegania ũgũgũkora atĩ Ngai arigwo haiya kwahanĩkire atĩa. Ngai ndakoragwo na kĩrĩa na bad day, maũndũ maku mothe megũkorwo me mabange. Noguo nĩguo Musa eraga ciana cia Isiraeli akĩmera rĩrĩa akuhĩrĩirie gũkua, akĩmera ndĩrenda mũcũthĩre thabarĩ yanyu, nĩwona ũrĩa Ngai amũtongoretie werũ-inĩ, nĩwona ũrĩa Ngai ekire maũndũ. He maũndũ mamwe tũtingĩhota kũ-understand ũtangĩikia maitho na thutha. Ona he maũndũ maritũ tũhĩtũkagĩra ũngĩgeria kũũrio maya namo nĩ ma wĩra ũrĩkũ, ndũngĩ-understand ũtangĩikia maitho na thutha. Ona Ngai ũrĩa watũmĩra maũndũ macio mekĩke. Na my brother na my sister, ũguo nĩguo ndĩrenda twĩhoke Ngai igũrũ rĩgiĩ mwaka ũyũ wa 2024. Atĩ Ngai nĩ athiĩte mbere itũ na nĩ abangĩte thabarĩ itũ. Musa erire ciana cia Isiraeli atĩ reke thome gũcokerithia Maathani 1 kuma mũraini wa 29. Na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩ, rĩu aramaririkania ũrĩa merire me werũ-inĩ. Mũtikamake na mũtikametigĩre. Jehova Ngai wanyu ũrĩa ũrathiĩ amũtongoretie nĩ ekũmũrũĩrĩra. O ta ũrĩa amũrũĩrĩire kũu bũrũri wa Misiri, mũkĩonagĩra na maitho manyu. Na kũu werũ-inĩ kũu nĩ muonire Jehova Ngai wanyu. Nĩ kũmaririkania aramaririkania ũrĩa Ngai mamuonire
Nimuonire Jehova Ngai wanyu uria amutwaraga amukuite o ta uria mundu athiaga akuite muriu akimukua kuria guothe mwagereire nginya mugikinya guku na no muonire na ona muonete uguo ri mutigana kwihoka Jehova Ngai wanyu uria wathiaga mutongoretie muri rugendo-ini rwanyu ari gituo-ini kia mwaki utuku na ari itu-ini muthenya na akamuceragiria kuria mungiamba hema ona akamuonagiria njira iria mukugera Musa aramera ati mutigana kwihoka nimuonire uria mubangi wa rugendo mutongoririe gutire handu mwathiri atabangite athiaga mbere yanyu akimenyaga haha ni hega kwamba hema haha ti hega kwamba hema haha ni ndiro hurukie bandide yaku ni amibangire maundu maria mothe utungana namo mwaka Ngai ni amabangire school fees to ya first term arona ni arona kinya ya second term na third term mwana waku ni arona cukuru ri guthie na ni arona kinya akirikia ona university agathie arakiona tondu gutiri undu umaga Ngai witu na thutha no Musa kamera ona muonete uguo mutigana kwihoka Jehova Ngai wanyu my brother na my sister ukemberiria mwaka mweru Ngai ndari maundu maingi aratwira twike aratwira tutumwihoke mwihokei ati ni ngumutongoria mwihokei ati ni ngumurwirira mwihokei ati ni ngumukua o toreithe wa mwana akuaga mwana wake kana wanona ndatia kuite kana ke hacia ndeini kana ke moko-ini uguo niguo Ngai atukuaga uguo niguo Ngai akubangire rugendo rwaku gutire handu kugera hena miigua aramenya ndungihota gutire undu kuhanika thini wa muturire waku Ngai atabangite my sister na my brother wihokere mwaka waku kuri Ngai gutire undu kumumana thutha mwaka uyu ni ugutherera mwaka uyu ni ukuyuririra ni tondu wake akiri Ngai ugukuite Ngai akurathimere ke tuhoe nitwagucokeria ngatho itha wa mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na gutumiria kiugo giaku na watwira ati wi Ngai mubangi rugendo na ni ubangaga gutiri undu kumaga na thutha gutiri undu kwanika kuriri mwaka wa 2023 o 2024 ukumite na thutha maundu maitu mothe ni mekugacira na ni tukuona uyuririru ni tondu ni tukwihokete no tubangire rugendo ruru mwathani na maundu maria mothe mekuhanika tondu ni tuigite mwihoko witu hariwe na gutiri undu ugukumana thutha tuteithie gukwihoka na ngoro citu ciothe na tutigitirania na ugi witu twagutia na twakunenehia ni ndwa gutwariria thini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia amen amen ni kuri Ngai ubanga rwendo ndukagie na guoya ndukainaine ndukagie na kieha mubangi wa rugendo ni athiete mbere yaku na ni egukuonekanira mwaka uyu wothe wa 2024 kuma rwigaro wa mana Ngai akurathime na gwike wega wi murathime na gwikirathimo gia na mwaka mwega asante sana mwaka mweru murathime ni Ngai uyurute no wega wake thengiũ muno.